ni uranyitwo kundu ta America miaka iyo yothe ingiratarwo yothe goka 39 toria nation irauga na yothe ni uguserve tweheria paro ni ugakinya handu ukerwo ni uservite ta Kenya gutuikaga ungiserve 2/3 ya term uinuke country ya Kenya ithiaga ati mahitia mau mothe ukuserve kiria kinene iyo ni kuga ni miaka mugwanja concurrently consecutively America ni 39 uguo nation irauga mwako watarona kiho giake utakweheria paro na paro ni ugukorwa ati we ndurehia wathie prison wajenjia Kenya ithia riu ino iguthie miaka mugwanja ni kiho kiria kinene muno na paro iri ho uria gwenda kuga ni kuga ati sheria ici cia anti corruption ni gwirire ni njega yugite ati wehia ni gukorwo ukiguthwo double ya indo mbeca iria ciorire cia muingi iyo ni imwe na ndiri ati double ati tunyitanire turi ithuothe ni we haku na nie hakwa ni getha conspiracy iyo ithire sheria ni very clear MP ni akurus giti giake agikorwo tondu rucio angihota kuriha fine iyo no kuinuka no agikorwo ndakuriha fine tondu andu matire maranyita ndaohetwo rucio angihota guthie arihe fine iyo no kuinuka angiremwo ni kuriha fine tondu andu aingi muno ni mara believe ndangihota kuriha tondu mbeca icio nacio 1.4 billion mariere ti mbeca igiri no irani ministry imwe ici huthu 1.7 gwatuika ni akuremwo kuriha akwenderea kuohwo no sheria ni yugite giti giake gitingi declare vacant atarikitie appeal process na appeal process ni aguthii high court na ni araheirwo 14 days na we very sure ni aguthii high court ona angiriha fine no athii high court acoke arikie high court ni aguthii court of appeal koguo process hiyo for now ginya process ya appeal riria kareka niguo riu akadeclare na atuike ni aremwo ni kuriha ni agetererwo mieri 6 tondu within 6 months no arihe no mweri ucoke urihe fine tondu ikakiritagwo ungikorwo no wathie 1.4 whatever 700 million no wathie ni miaka mugwanja no wathie mwaka umwe ni kuga she could reduce by that percentage koguo within the 6 months until you ndungikwo ginya oneke ni madana riha na miaka ino mugwanja tondu literally ohetwo miaka mugwanja ni rathi na mbere gite no muhaka gika declare vacant ku miss 8 consecutive sittings thini wa bunge tamanyithitie speaker mundu gite ni githiaga ndironire mundu andika oroiga ati ni ndi mugikuyu nguthii o mugwanja njoke ndie mbeca ciakwa kahora utikoragwo itheru kuria njera tugithii na mbere ndenda gukuririkania ngatheti yaku ya People Daily ukumiamukira thimu-ini yaku uri ureka no kuhura star 550 star 4 hash star 550 4 hash wareke gwika uguo ugakorwo kiamukira ngatheti yaku ya People Daily ugathoma maundu maya mothe turakugwetera na ri gukagira rucini kana other iria yothe urendaga gutire app kuguthira gutire registration gutire data no kuhura star 550 star 4 hash aya nitucokererie ndeto iria nayo iratindikiriirio muno thiini wa bururi wa Kenya na irekirirwo uritu makiria haria gavana wa Kirinyaga Ani Waiguru riu egukorwo ena ihinda ria kumenya uma wake umuthi mathaa ma miarahuko riria uhoro itua rigie kuhagurwo gwake rigukorwo rikirutwo ni Senate. Ngatheti ino iroiga ati senators maratanywo gukorwo magiikia kura either manyite baru uhoro wigie kuhagurwo kwa Waititu kana guteaniria thitango iria arathitangitwo ni county assembly. Kamite ya memba 11 iria iratongoragio ni senator wa Kakamega ni Cleophas Malala yambiriirie guthikiriria ndeto ino egie gavana wa Kirinyaga muthenya wa keri thutha wa gukorwo agikio nja ni abunge a county assembly ya Kirinyaga June 9 mwaka wa 2020
2020 ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ angĩkorwo senators nĩ mekũrũgamia charge ĩmwe tu ya iria arathitangĩtwo nacio, rĩu ũndũ wake ũgũkorwo wĩ mũthiru, no gũkũnja mbũri na rũa na eherere na Peter Ndambĩri akorwo agĩikarĩra gĩtĩ. No angĩkorwo senate nĩ gũteanĩria thitango icio ciothe, bas Waigũrũ egũkorwo akiuga tunamaliza mwendo na nyinyi watu wa Kirinyaga. So wakiri, ndeto ĩno na matanya maku nĩ marĩkũ megiĩ itua rĩa senate mũthenya wa ũmũthĩ kũringana ũrĩa ũrarũmĩrĩire ndeto ĩno? He mũndũ njĩtaga mekanika wa kũndũ gwĩtagwo Kĩrigiti, etagwo Francis, nĩ political blogger. Bũrũri wothe nĩ ũrarorete Waigũrũ, gavana Waigũrũ, na gavana Waigũrũ araroretwo tondũ nĩ ũririkana NYS, nĩ ũririkana arĩ cabinet secretary, nĩ ũraririkana nginya wakiri Ndwiga akiuga nĩ eherire gĩtĩ-inĩ, akiuga arenda lighter duties. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ũronire nginya magĩka demonstrations, atongoria makiuga reke ũhoro ũyũ ũthiĩ kũrĩ andũ othe a Senate, ũrĩa mũthuri wa Waititũ ekirwo kũrĩa Kiambu. Andũ mena fear atĩ rĩrĩa ũraria ũhoro wa kamĩtĩ ya andũ 11 ũraria ũhoro wa andũ 6 tu, tondũ andũ 6 mangiuga ũhoro ũyũ ndũrĩ na ũrĩa kũrathiĩ, mũndũ ũyũ nĩ agũcoka arekererio. Na nĩkĩo andũ maraugaga atĩrĩrĩ, reke ũhoro ũyũ ũthiĩ kũrĩ andũ othe, nĩgetha senators othe, nĩgetha gũcaria andũ acio othe nĩ ũndũ mũritũ. Nĩ kũrarĩ na rumors ira ũtukũ, na andũ nginya nĩ mararagia andũ 3 City, nĩ mararagia 3 Gaza matongoretio nĩ Kairũ, nĩ mararagia makauga atĩ nĩ gwatuĩka atĩ nĩ akũrekererio. Makiri nĩ marabuatĩte ũhoro ũyũ mũno, na nginya social media nako nĩ maraugaga evidence ya ĩrĩa yarehirwo nĩ nditũ, angĩ makauga ti nditũ. Ultimately, na ndakwĩrire Njogu, process ya impeachment na ti Kenya, nginya every country, nginya America ĩkoragwo ĩ political. Na nĩkĩo kuona ta rĩu Trump, American president, nĩ erĩga kũ-impeachwo, akĩ-impeachwo nĩ Congress nĩ parliament ya kũu. No tondũ andũ arĩa aingĩ kũu nĩ Democratic, nawe nĩ Republican. No athiĩ Senate, onaugaga come, let's go to Senate, tondũ Senate nĩ yake, Republican nĩ waingĩ. Gũkeherio issues cia the real facts, nĩkĩ ekĩte kana nĩkĩ atekĩte, gũgathiĩ rĩu politics. Ona ũyũ gavana Waigũrũ agũsavwo kana arege gũsavwo nĩ kĩndũ kĩmwe, politics. Na ndĩrenda nĩgetha ndeto tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũrĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ impeachment process ciothe ikoragwo ciĩ political, nĩ ngwenda tũthathaũre makĩria nĩgetha ona ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ ũrĩa ũratwĩrorera akorwo akĩnyita tũkiuga atĩ impeachment nĩ political kana nĩ ũteti, nĩgetha akorwo akĩnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo tũrenda twambe tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ, ndĩreke wakiria tũthathaũrĩre ĩgũtuĩka impeachment ĩgũtuĩka political, nĩkĩ handũ hatũrore rĩu maũndũ marĩa maritũ marĩa county assembly ĩratengemanirie mbere ya Senate. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.